Haya, ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ĩna ndeto nyingĩ mũno, ndeto cia kaunti gũkorwo gũtarĩ mbia. Nĩ ũhoro ũratarĩrio nĩ ngathĩti ya People Daily na ngathĩti ciothe rũcinĩ rũrũ nĩ iratarĩria ũhoro wa nja thabarĩ ya gũthiĩ Singapore guo tũrerwo. Twĩ harĩu twambiri mande anga. Anga iyo. Officially. Iyo. Iyo nĩ mande gwatuĩkire rĩu nĩ kwahĩtũkio nĩgetha gũkorwo na kĩgĩna gĩkĩ gĩa gũtũtwara. Rĩu tũrerwo twĩ mũharũrũko-inĩ. Tũthiĩ tũthiĩ tũthiĩ. No Singapore kwĩ irĩma tota. Ndiũĩ. Tota gwĩkora kĩno rĩu Niĩ nyingĩ. njĩra ĩyo ya Singapore rĩ, ndingiuga ũhoro wa irĩma kana mĩikũrũko. No nĩ tũrakĩrwo nĩ tũgũthiĩ tondũ nĩ tũrahĩtũkirie ũhoro wa igĩna ici 5 trillion. Ndĩrarigwo mbeca ici kũrĩa ikuma. Ndĩrarigwo mũno. Nĩ mbeca nyingĩ ici. Ndĩrarigwo mũno. Akoti ngombo ati magoti ona magoti ndiũĩ magũkinya 5 trillion mangiuma kũ. Ũmenye KRA ĩrĩhĩtie andũ othe kĩra kĩndũ rĩhĩtie nginya ũkĩgũra karamu karĩha igoti hau. Nginya ũkĩnyua soda. Ũkarĩha Nginya igoti. ũkĩgũrĩra mwana aspirin. KRA magoti macio mothe rĩhĩtie yorogotaga 2.8 trillion. 2.8. Kĩrũ tuge 3. Yes. Tũkĩte nuthu na tũ magana tũtatũ 3 ũguo. Mwacoka rĩu mũrĩhe mĩcara, mũrĩhe arimũ, mũrĩhe borithi, mũrĩhe jeshi, mũneane mbia cia county, mũrĩhe mathirĩ, mwĩke maũndũ marĩa mangĩ mothe, ona mbia cia maendeleo itionekaga. Rĩu icio iraga maendeleo nĩcio tũtoga na ithano. Maendeleo matigagĩrio bilioni 507 hau. Na angĩ ũrĩkĩ ndoigire andũ matanahũra rũhĩ kwĩ atĩ tondũ he kĩũndũ merĩrwo kĩnene gĩgwĩkĩka, no wega rĩmwe ona ũkĩhũra rũhĩ ũkeyũria tũmathabu kidogo, ũkeyũria okay, ũndũ ũyũ mbeca ici cikuma kũ? Wona mbeca nĩ iraingĩra narĩ ũringe rũhĩ rwa kiro. Anyway, no tũrakĩrwo no tũragĩthiĩ Singapore na no wega gũkorwo na wĩtĩkio tondũ ona matu-inĩ no tũkĩragwo nĩ tũgũthiĩ na tũtirĩ twathiĩ, no no twĩtĩkagia nĩ tũrathiĩ. Although thabarĩ ya matu-inĩ ndĩrona ĩhũthahũthũ ti nditũ tondũ ĩno no gwĩtĩkia. Ĩrahũtha, no ĩno no gwĩtĩkia. Gwĩtĩkia Jesu ũthiĩ. Ĩno ya Singapore nĩyo kidogo nĩ inanitatiza kiasi. Singapore ĩyo tũrerwo nĩ tũkũhana rĩ, ndĩraroraga maũndũ mayo ma gĩthomo. For sure nĩ ma gũtirĩ bũrũri ũngĩtonga, gũtirĩ bũrũri ũngĩtuĩka bũrũri wa bata, gũtirĩ bũrũri ũngĩtwo atĩ nĩ mũtongu na nĩ bũrũri first world matambĩte kũgacĩrithia maũndũ ma gĩthomo. Gĩthomo Singapore nĩ hakuhĩ gĩa bũrĩ. Anga mbeca iria marĩhaga rĩ, tondũ anga nĩ marĩhaga tũbeca rĩ, anga ũcitaũrĩte ta mbia cia Kenya ta ciringi ta 3,000. I mean, gĩthomo anga nĩ free. Kĩbakĩ nĩ arĩ na vision ya gũgĩtũtua Singapore. Twathiĩ tũthiĩ tondũ Singapore. Tondũ nĩ akĩrehete gĩthomo gĩa bũrĩ. Mũthenya wa mũthĩ nĩ atĩa kũrathiĩ? Capitation. Gĩthomo nĩkĩo kĩu capitation yarĩ 22,000 ĩkanyihio rĩu nĩ 12,000. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ngiri icio 22 ona mwaka mũhĩtũku itinatũmwo ciothe mathukuru. He thukuru tamu ya gatatũ irarĩkirie tamu itonete ona ndururu. Na ndiũĩ kana nĩ magakĩra tondũ tamu nĩ ĩrathirire. Gũkũ nĩ bũrũri ũrĩa arimũ maratwĩraga Ngai tũtiũĩ ũrĩa tũgwĩka igeranio, ona ndiũĩ ũrĩa ciagĩkirwo anyway cia KCSE. Ndiũĩ ũrĩa ciekirwo tondũ arimũ moigaga niĩ tũtiũĩ, anga ciana igaikara hau ci discuss, arutwo magaikara hau anga magayanage kĩrĩa tũindo tũindo, tũu tũu twa twa igeranio. Ĩni especially ma nyamũ maya ma practical. No tũraiga no twenda gũtuĩka Singapore na handũ ona ha kuongerera mbeca iria Kĩbakĩ atigĩte cia gĩthomo. Ũririkane Kĩbakĩ mbeca iria atigĩte cia gĩthomo, Uhuru nĩ akinyire handũ akĩona mbeca icio na ti njiganu. Njiganu, akĩongongerera. Akĩongerera kĩndũ. Handũ ha kuongerera mbeca icio tondũ ngarama ya maũndũ nĩ ĩcenjetie, tũroka tũranyihia, tũroiga rĩu nĩ 12,000 na ndakwĩra hĩndĩ ciarĩ 22,000 ona itinakinya 15,000, rĩu ci 12,000. Rĩu ndiũĩ cigũkinya cigana. Arimũ aingĩ a mathukuru kwanja ma secondary, arimũ aya maraikara marĩ andũ mena stress. By the way, mwaria na mwarimũ wigue akĩkũgoromokera na gũkũruma, ndũkamũtuĩre mũno. Nĩ maraikara mena mathĩna maingĩ mũno. Mkuwe no Ona thukuru imwe gakinya igatahwo. Ndĩraiguire thukuru fulani, mũndũ aranjĩraga atĩ magũrĩte mbathi na mbathi nĩ ĩratahirwo. Ĩni thukuru nĩ ndahe. Indo. Nĩ ndahe indo ta mbathi, ũkaigua mbathi nĩ ĩratahirwo ya thukuru, nĩ itahĩtwo ũguo. Kwoguo gĩthomo nĩ kĩndũ gĩa bata. Singapore nĩgetha makinye hau marĩ mambire kweheria ũrimũ na maya no maũndũ marĩa tũigĩte tũkĩrehe wĩyathi. Makĩmenya gũtirĩ hĩndĩ tũngĩtonga. Twĩna andũ matarĩ na gĩthomo. Rĩu ithuĩ nĩ gĩthomo tũranyihĩria mbia, ona tũrakinya handũ arimũ anene a mathukuru nĩ merĩtwo nginya gĩthomo kĩa ndĩ merirwo next January makũringe 9,000. Gĩthomo kĩrĩa ũratwaraga mwana ũkamũrĩhĩra tũbeca twa irio. Nĩ 9,000 January. Koguo hau ngamba ngagĩa na nganja ya thabarĩ ĩno ya Singapore. Ya thabarĩ ĩno ya Singapore. Kĩndũ kĩngĩ Singapore mekĩrire nĩ maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Me insurance ĩrutaga wĩra biũ, gũtirĩ kĩndũ actually me ithatũ. Singapore matirĩ maigua harambĩ cia ũrigiti. Gũtirĩ. Ah, no mangĩigua nĩ weka harambĩ ũthiĩ thibitarĩ, no Nĩ ũkũhũrwo. No marigwo kaĩ ũhanaga atĩa. Korwarire ĩ. Ĩĩ, ona matirĩ anga maigua. Gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ, o mũthenya nĩ harambĩ. Niĩ nĩ njũĩ ona harĩa ũrĩ, no korwo nĩ ũĩ mũndũ ũrekaga harambĩ tondũ nĩ matindĩkirwo nĩ ndwari, kana mũndũ ũrabatara gũcangĩrwo mbeca, ona angĩkorwo hihi ti mũndũ ũĩ, nĩ mũndũ wiguĩte tondũ nĩ atindĩkĩtwo nĩ ndwari, kana ona andũ ta mũthenya wa ira twena ũhoro ũcio news-inĩ, andũ mũndũ wao nĩ athire akĩhotwo nĩ ndwari agĩkua, no mũndũ ũcio na ndathikĩtwo, nĩ mbeca maracangithia nĩ ũndũ wa bill. Ũgima wa mwĩrĩ nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa gĩa bata mũno, tondũ bũrũri ũyũ ndũgatuo Singapore nĩ andũ makoima kwa mweri, na andũ magoka mena hĩa, na andũ magoka na mathagu, o andũ aya nĩo na andũ arwaru gũtirĩ bũrũri mangĩaka. Matingĩaka. Koguo makĩmenya ũguo, makĩamba gwĩkĩrĩra maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ na njĩra nene mũno. Average ĩrĩa ĩtagwo life expectancy ya andũ kũrĩa Singapore nĩ mĩaka 83. Maikaraga magakũra nĩ gũikara wega. Eh? Gũikara wega. Tũthuri twĩna afya twa mĩaka 83, tondũ wa mbere nĩ karĩire, gatirĩ na stress, ciana nĩ ithomire. No magũrũ tũkarainia. Ĩ, thibitarĩ gathiĩ no gũthondekwo karathondekwo, maikaraga mĩaka 83. Ũkanoga. Ĩ, thikũ ici Kenya ũrĩa hana kwanja, ũrĩa maũndũ marathiĩ, Ngai Mwathani atũteithie, ũrĩa maũndũ marathiĩ. Nĩ koru. Thikũ ici rĩmwe nĩ kũru. Gĩkuũ nĩ kĩũndũ kĩa Ngai. No bũrũri nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũgĩka maũndũ ma gũtigĩrĩra at least andũ nĩ maraikara wega rĩrĩa maramũkĩra ũrigiti. Magĩcoka magĩkĩrĩra maũndũ megiĩ ũgitĩri kũrĩa Singapore. Ka documentary karĩa ndĩronaga karĩkaga gũthiĩ na magũrũ Singapore, ũthiĩ magũrũ ũtukũ, ũthiĩ mũthenya, it's the same. Ah, ta Nairobi. Gũtirĩ ũtiganu. Nairobi ũraringwo ũkaigwo. Ũrathiĩ o ũrĩa ũkwenda, mathaa marĩa ũkwenda. Akorwo nĩ biacara ũramĩhingũra mathaa marĩa ũkwenda, gũtirĩ ũhoro wa gwĩtigĩra, ona ndũngĩtigĩra gũkorwo wĩna mbia atĩ anga nĩ ũkũgaragario, nĩ ũgwĩka atĩa. Gũkũ Nairobi mũthenya barigici oro rĩu, goons cia kũbangwo, nguni itarĩ ciatwarwo magoti-inĩ, igokĩra ikahithũkĩra ahũri a biacara. Gũtirĩ bũrũri wakagwo nĩ andũ angĩ. Bũrũri wakagwo na biacara, andũ arĩa maretũma makahingũraga biacara, mũndũ ũcio agacoka akandĩka andũ angĩ, tondũ thirikari no ĩkĩremwo nĩ kwandĩka andũ othe. Nao andũ acio makarĩha magoti marĩa megũtũma bũrũri ũtonge. Andũ acio gũtirĩ kĩndũ mabataraga tu, mabataraga maũndũ merĩ: thirikari ĩmathondekere rĩera rĩega rĩa kũruta biacara, nayo thirikari still ĩmahe ũgitĩri, tondũ ũgitĩri gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kwĩhe, na ũngĩhe ũgitĩri wagĩrĩirwo kũũrio atĩ we nĩwe Nĩ ũkũnyitwo. yandĩkĩire atĩ tũmũndũ twaku twa tekamiricia ka ũgitĩri. Tũikaraga hau nja wa nduka. Ũgitĩri nĩ wĩra wa thirikari. Kuoguo niĩ ngĩhũra biacara, ndahingũra nduka yakwa, nĩ kĩeha mũno kũigua atĩ goons nĩ ikũrekererio cioke citharĩkĩre biacara yakwa. Mũndũ ũcio nĩ atharĩkĩrwo nĩ goons, nĩ ahinga kĩrĩa ararĩhaga igoti, ndararĩha. Andũ arĩa arandĩkĩte nĩ mainũka, tondũ ona andũ arĩa, by the way, matharĩkĩirwo twarĩ na maũndũ maya actually ona amwe matharĩkĩirwo thutha mwaka ũyũ. Andũ acio matirĩ mahota gũcokereria. Rĩu rĩ, ũyũ nĩ mũndũ ningĩ mwena ũyũ ũngĩ no aratindĩkwo nĩ magoti, ona hĩndĩ ũrageria kũhũithia biacara ũguo. Singapore nĩguo yatuĩkire Singapore. Mũthenya wa ũmũthĩ ithuĩ no biacara tũratindĩka, no biacara tũrathinĩkĩrĩria. Maũndũ ma ũgitĩri ti maũndũ ũngiuga atĩ nĩ maũndũ guaranteed. Gũkũ Nairobi ũrogeria gũthiĩ, guns ici ciacokire ciarekererio nĩ ũndũ wa siasa, ikĩrutithania wĩra na borithi, makĩmenyana. Makĩmenyana na Ĩni andũ marakĩhũrwo borithi meroreire hau. Ona ũgacoka ũkaigua atĩ anga borithi nĩ ta makinyĩte handũ makoneka makiumagarania na guns. Me story. Thaa ici ona gũthi kanitha ndũrĩ na assurance atĩ nĩ ũkũinũka. Kanitha no mũigue mwatharĩkĩrwo kaĩ tũtonete. Ũgĩtharĩkĩrwo nĩ mũtumia wĩna gĩtambaya. Ona harĩa andũ maracokanĩrĩrio meciria matige kũgũrũka mũno mahane tondũ thabarĩ ya Singapore tũtingĩthiĩ tũrĩ agũrũki rĩ. Nĩ kanitha kanitha ũgũthiĩ ũcokanĩrĩrio meciria. Tũhorerie ngoro na meciria. Ona Ngai akĩrĩ kũ ambaga gũtũcokanĩrĩria meciria nĩgetha tũthiĩ thabarĩ ya matu-inĩ. Ndũngĩthiĩ thabarĩ ya matu-inĩ meciria me maharaganu. Ngai nĩoĩ akoiga ũka we wĩna mĩrigo ngwaũre. Ĩĩ, ndũgetigĩre nĩ tondũ ndĩ hamwe nawe. Nĩ ngũkũrũĩra mbara, nĩ ngũkũgitĩra. Maũndũ macio mothe nĩ magũcokereria nĩgetha ũthiĩ matu-inĩ. Ĩĩ. Ngai angĩkwĩra wethiĩ na kuu na mĩrigo yaku thabarĩ ya matu-inĩ nĩ yatĩra. Koguo tũthiaga kanitha nĩgetha tũcokanĩrĩre. Na nĩgetha ona twacokererio kanitha ona tũgĩthiaga matu-inĩ rĩ, tũkĩrore thabarĩ ya Singapore. Rĩu andũ makiuge kũrĩa ngoma ihorahorerete. Kũu ũgakorwo ũgakorwo nĩ ngui. Ũraigĩrĩrwo karigwo karĩ araika. Ũkaringwo wĩ kanitha ugage kai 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 kai. Ũreta Ngai. Imagine wĩna kĩrema ngũragia atĩrĩrĩ, ũrahũrĩirwo kũ? Ndĩrahũrĩirwo kanitha. Nake ũyũ ũngĩ na kĩrema ngamũria ũrahũrĩirwo kũ? Ndĩrahũrĩirwo mbaa. Nĩ mwanana. Yani No mbaa ũndũ ũmwe. na kanitha nĩ same. Maũndũ ma ũgitĩri magĩkĩrĩrwo mũno, magĩcoka magĩgacĩrithia iganda mũno nĩ ũndũ wa iganda kwanja icio nĩcio igĩthondekaga mawĩra. Kĩndũ kĩngĩ manyihirie ti kũnina mahotire kũnina, no nĩ manyihirie na njĩra nene mũno nĩ maũndũ ma corruption. Singapore, ai, corruption. Nĩ ũkuohwo. Kuohwo. Gũitwo. Mabũrũri mamwe ta Japan rĩ, ũngĩnyitwo ũrĩte mbia cia mũingĩ rĩ, wamenya ũrĩa ũgwĩkwo rĩ, mũndũ nĩwe wĩitaga. Ũkaigua mũndũ nĩeita tondũ nĩ ũramenya we rĩu harĩa ũgũtindĩkwo na ũrĩa ũgwĩkwo. Na gĩconoko kĩ. Na gĩconoko kĩrĩa ũgũkororio. O tũgĩthiaga Singapore rĩ, tũraiya 3 bilioni ndĩire. Gũkũ mambia kũita thirikari yathira. Ndakwĩra atĩ Matikeita. Gũkũ ona matikeite, mangĩita bũrũri ũyũ no tũhingire. No twĩyathire. Reke gũikare o ũguo. No tũgĩthiaga Singapore ta rĩu ũmũthĩ no ikũiywo 3 bilioni. Ĩno imagine bilioni nĩ mbia cigana? Nĩ mbeca nyingĩ. No mũhaka ihamĩrĩrio. Icio nĩcio kũratuĩka 3 bilioni ciyagwo nginya Sunday. Nginya sa Tũgĩtarĩte average ya Kanitha. Nginya Sunday. Ĩĩ. Tũngĩaria cia mũtu wa ngima ũtekwaria cia Leo Premium Maize Meal. Premium. Haya, tũgĩcoka ngathĩti-inĩ ĩno ya People Daily, ngathĩti ĩno o rĩngĩ nĩ ĩragĩtarĩria maũndũ maya ma thabarĩ ĩno ya Singapore. Ngwĩciria maya mamwe nĩ tũgũgĩkorwo tũkĩmaria thĩinĩ wa baratha ũmũthĩ. By the way, nĩ mũthenya ũrĩa tũkorwo na baratha, na ĩno nĩ baratha itũ ya mũthia ya mwaka ũyũ, nĩgetha andũ makĩmbũrĩki mathiĩ thigũkũ ya kĩrĩthimathi. Nĩ ũgũgĩthoma ndeto ici ciothe cia kĩgĩna gĩkĩ. Kĩgĩna gĩkĩ o toguo ndauga, ndiramenya wega kũrĩa mbeca ikuma, no nĩ ndaigua nĩ mbeca igũcokanĩrĩrio o gũkũ bũrũri-inĩ o ũguo ũguo. Imwe nĩ mbeca iria cikuma wendia-inĩ wa honge cia gĩthirikari. Nĩ ndakorwo ndagweta honge imwe iria iratuĩka nĩ ta imũrĩkĩtwo na no ciendie, na watho nĩ wacenjirie. Ngwĩciria nĩ tũgũka hau. No twenda gũthondeka kĩgĩna kĩrĩa gĩtagwo gĩa sovereign fund kana sovereign wealth. Kĩu nĩ kĩrĩkũ rĩu? Kĩu nĩ kĩgĩna mũigaga. Actually, reke ngwĩre, kĩgĩna gĩkĩ nĩ kĩrĩa ũndũ ũmwe nĩ atĩrĩrĩ, mabũrũri marĩa mothe me kĩgĩna ta gĩkĩ nĩ mabũrũri mena surplus. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, bũrũri ũcio wĩna mbia nyingĩ. Marĩte makahũna. Ona makarĩa makahũna magatigia. Na njĩra nguhĩ nĩ matigio maigaga. Nĩ mũndũ wĩkĩte maũndũ mothe, akarora ciana nĩ thomu, maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ nĩ mekĩtwo, maũndũ mothe nĩ mekĩkĩte, akaiga kĩgĩna ta gĩkĩ. Kĩgĩna gĩkĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ ũtonga wa bũrũri ũrahithia, nĩ ũtonga wa bũrũri ũraiga, na ũtonga ũyũ wa bũrũri ti wanyu, nĩ wa njiarwa iria igoka rĩu. Rĩu mũkinyĩte handũ inyuĩ mũgakorwo mwĩ sawa. Mwĩna next of kin ta bũrũri. Inyuĩ mũgakorwo rĩu inyuĩ mũraikara bũrũri ũyũ mũrĩ mwĩ sawa, mũrĩte mũkahũna, mũgatigia, mũkambia gwĩciria atĩrĩrĩ, akenya arĩa magoka gũkũ mĩaka 40 kuma ũmũthĩ rĩ, Makarĩa kĩ? Magakora kĩ? Kĩgĩna gĩkĩ no gĩkĩhũthĩrwo na maũndũ ma gũ-stabilize economy, for example ta hĩndĩ ĩrĩa mabũrũri ta marĩa mendagia maguta mathogora macenjia, no gĩkĩhũthĩrwo na njĩra ta ĩno. No mũno nĩ kĩgĩna gĩa rũciũ rwa bũrũri, nĩ njiarwa iria igoka, ũtonga wa kũmaigĩra. Thĩna nĩ ũmwe, ithuĩ tũraiga ũhoro wa kĩgĩna gĩkĩ twĩ ndatheri ta rwagĩ. Na tũrarĩa nginya iria ciĩ maru, iria itarĩ njiare. Tũrarĩa, tũragĩra iria itarĩ njiare. Tũraimia mĩeũ tũkaringĩka nĩ ng'aragu. Na already nĩ tũkombete, nĩ gũkomba tũrakomba, tũkombete ciringi 4 tiririoni, koguo nginya njiarwa iria igoka Nĩ collateral. Tũraiga atĩ kĩgĩna gĩkĩ nĩ tũkũiga na njiarwa iria igoka irakora thirĩ. Tũraiye cio. Nĩ kĩũndũ kĩroneka gĩbani gĩtukanu. Ĩĩ. Already tũmarĩrĩire nginya mbia ciao. By the way, Ĩĩ. ona ndiũĩ ũrĩa mageka. O magire gũciarwo. Anga nĩ magatũruma mũno. Ĩĩ, nĩguo. Ĩĩ. Nĩguo. Angĩkorwo nginya mwejerere nũkuona tha ici. Ĩĩ. Nũkuona twana tũrĩa tũtatũ ũngĩciara Ĩĩ. mĩaka-inĩ ĩrĩa ũtigĩtie. Tondũ ndecia Ngai ndakũrora ũguo kũringana nĩ ndoraga ngamenya. Ĩĩ, ta ta. Ndona ũtigĩtie ta tũtano. Ehe. Ĩĩ, tũu tũtano Ĩĩ. tũgũka twĩna mathirĩ. Ĩĩ. Tũcurĩtio handũ tũrarĩo nĩ mũndũ rĩu. Tũbeca. Nĩ tũmakombeire mbia Ĩĩ. na tũkarĩa. One tũroiga nĩ makamenya ũrĩa mageka. Anyway, kĩgĩna gĩkĩ ndoiga nĩ kĩa kũigwo nĩ ũndũ wa njiarwa. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Kĩgĩna gĩkĩ kĩaigwo na gĩacokanĩrĩrio rĩ, nĩ gĩkũragio. Gĩkũragio na njĩra ya kuongererwo na hihi ta mabũrũri marĩa makendagia maguta ta Saudi Arabia me kĩgĩna kĩingĩ mũno ta gĩkĩ. Koguo mendia maguta na ngathi to makĩrĩ na mbia nyingĩ magaikara makĩongagĩrĩra kĩgĩna gĩkĩ. No mũno kĩgĩna gĩkĩ gĩkũraga na hĩndĩ ĩrĩa kĩgĩna gĩkĩ kĩaigwo gĩgacoka gĩkoywo, bũrũri ũgathiĩ kuonjorithia. Kuonjorithia magathiĩ ũkaigua bũrũri nĩguo wĩna shares iria ta rĩu Kenya. No tũigue atĩ twĩna shares nyingĩ mũno kambuni-inĩ ya ndege ya mũhiano ona ĩtarĩ kana bengi Bũrũri ũngĩ. ona ya bũrũri ũngĩ. Twĩ shareholders. Thirikari ya Kenya ĩna shares thĩinĩ wa kambuni iria nene thĩinĩ wa thĩ. Hĩndĩ ĩrĩa mbeca icio cioneka tũgoka ningĩ tũgacoka tũgagĩcicokia o maũndũ-inĩ maya. Nĩwona ũguo nĩguo kĩgĩna gĩkĩ gĩkũraga. No rĩu ndĩraigua ithuĩ tũrenda kwendia kambuni ya Safaricom. Twendia kambuni ya Safaricom mbeca tũneane gwĩ kambuni private. Na no tũrenda atĩ kĩgĩna gĩkĩ atĩ gĩkũre. Anyway. Wethiũrũrũkia. Michuki National Polytechnic. Ndienda gũcoka ndeto ici rĩngĩ ici cia nĩ tondũ nĩ tũkwaria maũndũ maya mũno thĩinĩ wa baratha. No kaũndũ kamwe tu ngũgweta, watho nĩ wacenjirio wa maũndũ megiĩ privatization. Mbeca imwe cigũkorwo cikĩikio kĩgĩna gĩkĩ kĩa kĩnene kĩa infrastructure. Watho nĩ wacenjirio nĩ ũndũ wa nĩ mbeca ciria cikwendio honge cia gĩthirikari. Na ndakorwo ndagweta honge ici tũgĩthoma ngathĩti-inĩ, na watho wacenjirie kĩũndũ kĩrĩa tuge atĩa mũmbĩre wa honge cia thirikari itige gũtuĩka parastato ituĩke tarĩ kambuni ciĩna maũndũ ma shares, nĩgetha shares icoke gũtuĩka rĩu kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩkwendio na njĩra nguhĩ nĩ mũingĩ ũreherio ithabu-inĩ. Tũtingĩgũra shares ithuĩ rĩu tweherio hau. Rĩu ndiũĩ shares shareholder aya nĩ arĩkũ. No kambuni ĩna andũ arĩa magĩtagwo shareholder rĩ, ndũĩ to mwaka ũrio maũndũ marĩa megwĩkĩka. Nĩ matue matua makĩenda Ithuĩ ũrĩa matigũgĩtua mekwenda. matua marĩ ona hau. Nĩ ũhoro ũyũ wa mũingĩ gũtinda ũmũrĩkĩte maũndũ ma Tũtige kũmatanga. privatization ũreherio. Bunge nayo rĩ, na ĩkĩo njugaga ma serious rĩ bunge. Tũtindiũĩ twĩna bunge but ndũka expect anything kuma kũrĩ MPs aya. Aya nĩ MPs arĩa mareciria atĩ kũria kĩũria nĩ ũru. Nĩkĩo ũraiguire makiuga atĩ endia, endia kĩrĩa gĩothe, endia. You see, ĩyo na tiyo issue. No, no matingĩ understand ona ndigũtindanĩra na ũguo. Bunge nĩ yaũrire hinya wayo. Kwoguo ona maũndũ maya magĩkĩka, matirotaga kũrora ona matirotaga kũmũrĩka. Actually ona kĩgĩna gĩkĩ kĩratuĩka gĩkĩ gĩkũnengerwo kambuni private matirotaga kũmenya tondũ ũramati ũgwĩkorwo ũtarĩ ona maũndũ ma appropriation, maũndũ mothe ma ũgai wa mbeca maũndũ-inĩ maya matikũmenya nĩ moire hinya wao makĩyaũra maũndũ macio tũkũmaria baadaye. Wendaga kũrĩkia na ndeto ĩno atĩ ya Kenya 18 nĩ 18 nĩ maracokire kuma Russia. Mena nguraro imwe njũru mũno amwe. Na arĩa matarĩ na nguraro cia mwĩrĩ mena nguraro cia kĩmeciria. Ti amwe marageragia kwarĩrio ũkaigua mũndũ nginya ndahota kwaria no kwamba aragamba, Nĩkĩ njeci rĩu? Nĩ mbara ĩrĩa monete. Tondũ ona ũngĩthikĩrĩria mũno nginya andũ mamenyerete mbara arĩa magĩtrainĩtwo jeshi nĩ mathiaga makona maũndũ ma mbara maritũ. Na nĩ mũtũraine, Maũndũ maya maka mamakia mũno. Imagine wonete mũndũ maramenja, mũndũ ũcio no kuga aroiga maũndũ macio magigi ma mbara nĩ maingĩ mũno. Magagĩkorwo nĩmo mamakĩtie andũ aya, koguo nĩ andũ megũbatara counseling, angĩ makĩrĩ na nguraro cia mwĩrĩ. Na aya nĩ arĩa mena mũnyaka wa gũcoka. Akenya no aingĩ, namba ĩno ndĩramenyeka, no nĩ angĩ amwe nĩ magĩkuĩte nginya magakuĩra mbara-inĩ ici cia kũrĩa Russia na Ukraine. No thĩna nĩ atĩrĩrĩ, ndĩraigua kũrĩ o andũ, kwĩna andũ maita merĩ, kwĩna andũ mahenetio, makerwo maratwarwo Russia magĩtwarwo mawĩra mangĩ. Kwĩna andũ matwaragwo ndereba, angĩ makerwo mathiĩ soja wa gacũgũma. Ĩĩ, ũyũ wa thimbo ũndũ rĩu hau nĩ ũkiuga nĩ sawa. Na angĩ magakĩrwo matwarwo mawĩra ta macio. Koguo acio nĩ andũ matarĩ na ũru, nĩ mũndũ wathiaga gwetha mĩeke akĩhenio nĩ imaramari. Ũĩ Ngai ateithie acio mahenirio mahote gũcoka, na thirikari rĩrĩa ĩreka wega nĩ kũgeria gũkĩmacokia. Acio nĩ andũ mathiaga tu gwetha wagĩrĩru, mathiaga gwetha wariĩ, makĩgwa moko-inĩ ma ekinaĩ, makĩhenio magĩthiĩ. No kũrĩ andũ angĩ bani na aya nĩo ngwenda kwaria ũhoro wao, nĩ moĩ nĩ mbara ĩrarũo. Ona mũndũ ndarĩ arũa mbara, ona ndarĩ amĩona. Kaĩ Kenya tũgĩtũire mbara kũ? Ona mũndũ ndarĩ atuĩka njeci. No tondũ nĩonaga mbara TV-inĩ, atĩ ona nĩ marehitha mathiĩ Russia. Makarũe, magatonge. Ĩĩ, ngũthiĩ kũu hũrane hũre athũngũ acio a Ukraine. Njũke gũkũ na mabeca makie andũ bypass. Ĩĩ, te mehithage. Rĩu na nĩ maramenya matwarwo mbara-inĩ. Niĩ, okay, ndikĩrĩ thirikari no rĩrĩ, he andũ Ngai akinyire akiuga atĩrĩrĩ, we ĩka ũrĩa wendaga na mĩthiĩre yaku ĩgũkenagie. Ibuku-inĩ rĩa Kohelethu. No macio wĩkaga no mogacĩrithĩrio. Nĩkũrora arorire akĩona ndigũtinda ngĩgũkania. Ĩka o marĩa wendaga na akĩona mĩthiĩre yaku ĩgũkenagie, ũgacirithĩrio macio. Aya nĩ andũ maramenya nĩ mbara ĩrathio, na racia ramagĩra tondũ nĩ onete ũrĩa gwĩ kũru. Hĩndĩ racia ĩroragagĩrwo andũ ngiri o mũthenya. Riboti ona gũtuĩka hĩndĩ ya mbara nĩ gũkorwo na propaganda, riboti ĩroiga jeci ta 500,000 kana makĩria cia Racia nĩ njũrage. Makamenya andũ ao nĩ megũthira. Makarehe rĩu angĩ. Makagĩra andũ a kũhenia nĩgetha mathiĩ front line. Makabe. Makoragwo makamemendwo. Makamenya ĩhĩ rĩu haha eke tũrehe andũ a kũrĩhwo, makagĩra andũ angĩ, especially mabũrũri maya ma Afrika na kũrĩa kũngĩ. Ndaiguire Kenya na Indians nĩ waingĩ biũ. Makamatwara kũu, na we wĩ haha nĩ aciari aku ũrehitha ũkiugaga ũkarũe tondũ nĩ wonaga ninja akĩhũra andũ atano TV-inĩ. Wathiĩ ũgacenjio channel. Ndigũgwĩta kiugo ĩ. No ndũrĩ mũgĩ angĩgĩkorwo nĩ gwĩtwara ũretwara mbara-inĩ. Na nĩ ngugaga niĩ no njuge arĩa marenda gũthiĩ makĩmenyaga nĩ mbara marathiĩ rĩ, ũrimũ ũcio tũtigũtũra gũkũ tũhĩtaga andũ twĩna mathĩna maingĩ. Tũcoke tũtinde tũgĩkũhĩta atĩ ndũgathiĩ mbara-inĩ. Mũndũ mũgima. Ĩĩ, na ndũkĩrĩ mwana wa tu. Reke athiĩ. Nĩ athiĩ. Ithuĩ ndĩgwa Nĩ agatũhe riboti. Ĩĩ, aya ithuĩ no ithuĩ ndũraigua ũrĩa marokire mahana. He mũndũ ũrokire akiugaga ngemi, na we nĩ kwĩhitha ũrehitha, ona nĩ ũretwara kwa agent iria iratwarana ũkĩmeraga ĩhĩ ndwarai, niĩ nĩ ngwenda gũthiĩ, nĩ ngũhũrana. Ĩĩ, ona gĩcagi ndĩ mamakagia mũno. Ĩĩ, gĩcagi manjĩtaga kauzi. Ũrathiĩ ũkauzwo kũrĩa karingũta. Kengire tondũ ndikwenda kwaria, no reke athiĩ ũrĩa kwenda gũthiĩ. Anyway, angĩkorwo nĩ ũretha thukuru mwega wa gũtwara mwana waku, thukuru wĩna igweta, thiĩ kũrĩa kwa Jordan College of Technology.